muthenya wa umuthi hwaini ni twarikia gukorwo tukiona Triza mamake Muraya akiyumiria na gukorwo akiiturura na kwiyaria. This is after the recordings, the leaked phone call recordings iria ciragikorirwo cikileak muthenya wa ira, iria ciragikorirwo cigituma andu ma switch sides na makorwo kumithia na kumena Triza na njira imwe nene muno. Actually it was one of the biggest blows ya Triza mamake Muraya industry ni kuma riria akiingirire 2 months ago. Actually now 2.5 months ago. Na nitukorirwo tukiona umuthi ni kukorirwo na drama yake haria na Wairimu. It is alleged that Wairimu niwe uragikorwo akirekodi those recordings nigetha makorwo magithukiria Triza mamake Muraya nigetha agukorwo na that separation between gukorwo na uthu hau. It is not yet clear what is really happening. Now maniate Triza mamake Muraya ni ayumirite muthenya wa umuthi na akorwo agicunga muhera in a video that was so emotional, haria ekuriraga na njira imwe nene muno na akiuga Wanja Nyarari ni afati amuohere kuona ati hatire handu ari auga ati Wanja Nyarari na Esther na everybody who stood by her matire mamuteithia. Oho ni ugite ati those recordings they were recorded by a person who like wanted that information. Kuona ati it is small recordings. Na agetetera na kuga ati if it was one full video, one full recording ni undu ngiraereweka. No kuona ati ni 2 seconds, 30 seconds uguo. It shows that it is someone who was framing her. Ona hari Wanja angiko ni aranjigua ndahoya murekera nie ni unyitiriire na thengio ni hau uranyitiriire angiko ni nguhitiirie ndekera ona kina Esther ari othe ona korwo mutigwite tondu rama-ini icio irero ndahoya mundekere ni ati handu ndiri ndarugama ngaiga mutindeithĩtie nda address ngaiga ati hatire handu munyitiriire gutire handu njuge ati tindirabatara guteithio wanyu. Iyo yari mĩario itu na family itu ndiari ikinya social media ndiari hutie Wanja. Video icio ni ithatu gikana igire kana ithatu irekereirio na ni cia ndeto tofauti. Korwo ni video imwe arekereirie raria a whole story ni ngiraereweka no ni gutinia tinitie koguo ni kuonania o thimu ndaharia nayo ni arekondaga na ni gukionania kiri na recording nyingi muno tondu Oni athiete na mbere na gukorwo agitariria drama yo yake na Wairimu. It is being said that hena akabuni mari marute wira nayo na katokea pale hivyo vurugia pesa. Na muthenya wa muthi ntorikia kuona screenshots cia besha citumitwo esi wawiri atumirwo besha na agacokia. And Triza has come to clarify that she clearly did want that job. Wabere mimi sijui Santiba nilikuwa nimesema sitaongea maneno Triza mpaka apone. Triza should explain now mambo yao na Wairimu kwenye walirekodiana vile hizo pesa zimetumwa na chenye kimefanya zitumwe. Cause mwenye alienda kuambia Santiba mimi ni manager wa Triza. Me am not a manager. Mimi sio manager wa Triza. So Triza okono gokurumano ureke rukurumano no bare no ikinye mucho once and for all. When we kuria mwari na Wairimu no we kuria mwari recordanire na ni we niko kwirite horo wa girisho 50. Unajua mimi nilikwambia mambo ya hizo 50k. Na vile nimekuja ukaniambia turudishe hizo pesa na nikarudisha. So I don't want another drama. O mundu akiruta wira hari undu uria makiiguanagira riria wanjikirira mbeca ciakwa na nie post na njuge kuma umuthi ndambia gukurutira wira na tuthie na mbere na wira atukiangiri uguo. From there nie ndio maundu maya mothe araiga tondu ndigwa kiuga anga nindakuirwo ni Uber anga nindekire atia nie Uber ya nguire na ni muira tondu ndarugamire hau hake nja ngimweterera ngimwiraga aume hakuhi ndagika 20 ni muira wa uhoro ucio. Uber ya nguire nie ndakuhitwo ni Munjarugo yari ya Munjarugo na nie nguagirwo Uber thutha
Ubere dauma kwa Santiba ube dathie Bruce Spring horera esi cia kenjira mathimati mathama guthie Bruce Spring twina maundu maingi muno bauke tuthi tukarore twambe tuthie tugacugurike maundu maria tutigitie nie Bruce na ndiarugamire na ngikora hena andu haha he atumia ndakorire Bruce akiama ingenda akoro mwi haha atumia arĩa ndakorire Bruce Spring akiama mukenjira njoke ndimugeithie ngimwira ndikurugama hau tondu ndina ihenya mugioka hau nja ngimuhe tu mbica ngicoka ngioya Uber tondu araiga ati nginya Bruce Spring ni ndaririe muno nie ndiaririe Bruce no guthie ndathire Uber ringi yanguire kuma hau Bruce mundu ucio ritwa riake etagwo Onesimus Ngari Mugiti ona ndanjui no ni waimu gutiri undu gukwira ni wanumithio kuigana no ndunarehe evidence yothe ya kuigana ni wanumithio kuigana WhatsApp yakwa ihurite irumi tari ndarumu gwicirio no kono kuragana irumi imwe numitwo ndingirumu oguo ni ndigukwira undu ugutigira Ngai ono korona ne mundu guthie na maundu ma social media ejo ne kuria jetanaga na geteko ejo ndana thaitha Ngai na kanyoni undu ungi ona riu no guthaitha Ngai na nyoni undu ungi wa gwika waiga ni sympathy ndiretha nigetha ntirendi atire na thina dini yako ni yagikinya mwiso ndirenda gutire ringi ciumi icio numitwo ni njiganu uguo ndirekaga ngikuhe mundu ungi ungihota gwika tiri na thina no ndu ucio no ndagutigira Ngai tio hena nie biu thie uge maria mothe ukwenda kuga we nowe waiguaga ndeto iria ndaragia we nowe waiguaga maundu maria ndaragia na aciari akwa we nowe waiguire maundu maria ndaririe na andu aitu gitondo ndagutwite murata ndieciragia no nyume ruo-ini wa irimu coke unjukie ruo-ini rungi tiri na thina nie eci ni atumirwo mbeca ni umuthi ndatinda horetie thimu eci atumirwo mbeca ageria kunyita remo ahurira mwanake wake witagwo Ngugi amwira njoe thimu anjira ni ndatumirwo mbeca ciaku ndamwira nie eci thaici uguo ndingihota kurutira Santiba wira na ngikonia gutumira mbeca ciakwa mucokerie anjira ndimucokerie mbeca ndamwira nie ndirenda wira wake no mwire ndirenda wira wake acokie mbeca icio tiga kuhuthira njira ndaihu mbeca ni njugire cicokio undu natakia thimu ni kuonete Santiba ni akugeragia kuhurira no nie ndatinda muteja ni nguhoragia thimu yakwa tondu wa ikinya irumi iria ndirarumbu nie ndire na thina nawe wa irimu uguo rekondete gutiri undu ungirivasika na gutwike wa muraya ndekire kako ni ndirarumanire gutiri undu ungirivasika na gutwike ni ndinarumana no ndagutigira Ngai nejo ni kuri kundu njitanaga na ngetiko ndarenda wira ucio hakuwa nataka hiyo kazi kwa sababu ya mahali walivurugana and something of that sort, and that is why the money was refunded. Na bado nituonete Wairimu ni ayumiretie kuria Facebook yake na akaingira live na akoro agitheria uhoro uyu wothe. Actually ameingia pale hivyo na akaclarify mambo yote, akasema she is not the one who recorded that video. Na ugati the reason why Triza mamake Muraya is angry ni ati kabuni iyo mari marutire wira bia icio mundu uria wetha kabuni, there is a commission that they have to get, and Triza didn't know that. Oho bado Triza maybe I expectaga ati kabuni iyo ikwirehe ita sponsor event ine yake, which was not the agreement. Arauga matiareti uguo. Anyway guys, nie ndiwe maoni maku megie uhoro uyu. In an industry haria kila mundu arang'ang'ana uria ego pull numbers ni undu wa adverts,
Ũngĩrora wega kuma ũhoro ũyũ wothe wa Triza ũkorwo ũkĩyumĩria, Triza nĩangainire a lot of attention online. Nĩangainire attention imwe nene mũno online. Na attention niyo he kũrĩa yaumire. He mũndũ attention yake yapunguire nĩgetha ya Triza haice. And of course, that person has been feeling the pain and the pinch. Na ona nĩaugire mũthenya ũcio wa event ya Triza. Na ona nĩgũkoretwo na brand rivalry. Ukona mũtu ũyũ nĩwe warutagĩra wĩra Triza akĩheo kambuni ĩno ĩngĩ ya rivalry, andũ magĩthamĩra gũkũ ikakuwa vurugu pale hivyo, ikakuwa rivalry, brand rivalry pale hivyo. And on Saturday gũkĩyumĩria drama. Attention ĩkĩanjia go shift back to where it was, back to where it came from. Sunday attention ĩgĩkorwo kila mahali. From Monday the attention went back to where it originally came from. That is back to Karash. Why? Because nĩkũrarekereirio recordings icio cirakorwo cikĩanĩka Triza na ciramũiga at a very vulnerable position, at a very weak position ya kuonania nĩ msaliti, nĩ sellout, nĩ betrayer. But do you think ino ni coincidence kana hena mũndũ wina mũbango wa gũcokia influence yake? I'm just thinking out loud. Kwaya gũkorwo recordings ici ithuĩ tũraciona cita just entertainment and drama and, but it is something that is well planned to bring someone down so that she can come back crawling. With nothing. Mereri, ndiye maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.